Pastor Dan na leadership yothe ya kanitha na the group aria twi nao me mwena wa siasa matongoretio ni mheshimiwa wito na mheshimiwa wa UDA. Riu ndwamenya reto mheshimiwa wa UDA nikio rona arorwo na karacia yero na inyuĩ nĩ mwatiganire na yero no we ario nacio na ageni aria tukite nao. Niĩ ndĩ na gĩkeno mũno gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai na kanitha ũyũ witũ wa JCM nĩ tondũ nĩ gĩtĩo kĩnene from the church and also from God to give us an opportunity ya gũka gũtungata gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai na ngakena makĩria nĩ tondũ I don't take it for granted that God has given us a chance to be where we are, to be the people we are. It's by the grace of God that we are where we are today. Tero cio ngene grace ya Ngai na nĩ tondũ no ndĩrarora mathaa maitũ ngona ũrĩa maikaire na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia mwahota gũkorwo mũrĩ ahũtu ta niĩ tondũ niĩ pastor ahũtĩte mũno. Ũmũthĩ Ngai anibacitithirie kĩa hinya ndĩkwĩrutanĩirie mũno nyume tene ndigacererwo nĩ kanitha. Rĩu ndauga tondũ ndauma tene reke ngue gacai na kĩndũ igĩrũmai njuka ngĩkaga atĩa nĩgetha save mathaa mau. No rĩu Ngai oka na njĩra yake no ndũ ona ngoma no uma ithabu-inĩ rĩu ahũthĩra pilot o rĩrĩ ndakunũra gacai ũguo ngunde aranga breki ndaitĩkĩrwo nĩ cai. Rĩu nĩ ngĩire thĩna mũno tondũ tuma highway hĩndĩ ĩyo tũkĩte tondũ kũringana na harĩa cai ũcio ũnjitĩkĩire ndona ndingĩhota kũiguithia kanitha wa Ngai atĩ nĩ cai. Na rĩu tondũ kiugo nĩ gĩtũbundithagia tũtikahĩnge arĩa angĩ kana tiguo. Rĩu nyambire gwetha kũrĩa nduka ĩrĩa hingũragwo Sunday njethe mũbuto ingĩka atĩa ingĩcenjia na ndakĩona uma mũbango wa Ngai kũndathima na kamũbuto kerũ ũmũthĩ. Koguo rĩu niĩ ndĩ na kĩama ndĩ na ũira atĩ Ngai nĩ ahete mũbuto mwerũ ũmũthĩ. Ngai ũkaga na njĩra ngũrani kana tiguo. Rĩu nĩ ngĩcereirwo kanitha no nĩ ndakĩgĩa na kĩama na testimony mũthenya ũmũthĩ. No rĩu kũringana na ũrĩa gacai kau kanjĩkire korwo nĩwe no ũgakunde rĩngĩ. Koguo niĩ ndauga angĩkorwo Ngai ũkwendaga fast ũngĩnjĩrire tu fast na nĩ ingĩkire atĩa nĩ ingĩfastire. Koguo ndikĩrĩ ndĩrarũma kĩndũ hũtĩte mũno na ngang'ara. Koguo ndĩrenda kwacimwo na inyuĩ mwĩha. Koguo tũtikwenda gũtĩka mathaa maingĩ. So what I want to do tondũ twĩna ageni tũkĩte nao na arata aitũ tũthomaga nao gũkũ ndĩrenda to take a very little time and so what we will do andũ arĩa ngwĩrĩrĩria just a few minutes nĩgetha tũgeithio tuthiĩte na mbere na ngwenda kwambĩrĩria na mũrata wakwa wa gũkũ gwitũ kĩharo wĩtagwo Emmy. Nĩ njũĩ ndũkũ-expectaga nĩwe ngwambia nawe tũhũrĩre mheshimiwa Emmy Rũhĩ agĩũka gũtũgeithia. Thank you Bwana Chia. Ngai nĩ mwega. Kaĩ ũgũkĩte na kamero gaku. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgeithanie ũũ nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ ndaigua ndĩ mũkenu kana ithuothe tũrĩ akenu. Koguo kama marĩtwa niĩ njĩtagwo Emmy Wanjikũ wa Home noguo Chia ndĩmwĩtaga my senior brother tondũ niĩ rĩrĩa ndarĩ campus ndaigua ndĩ na kĩoneki gĩa kwenda kũrũgama tuĩka student leader na ndamũhũragĩra thimũ mũno kamũria gũkũ gwĩkagwo atĩa tondũ we nĩ ndonaga ũgĩka wĩkaga atĩa. So ndĩmũcokagĩria ngatho nĩ njũĩ ndaraigua no nĩ akũigua ndĩmũcokagĩria ngatho mũno nĩ hau anyitĩrĩire. Koguo nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai niĩ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ admin ngoragwo ndĩ sub county admin kũrĩa Kahuro na Chia ndiũĩ kana harĩ ũndũ ũngĩ ũkwendaga njuge tondũ niĩ nĩ njũkaga kanitha ndĩ mũcirika ndikĩũĩ kana he ũndũ ũngĩ ũkwendaga njuge. Mahinda nĩ maku warĩkia ũnjĩre nĩ warĩkia. Okay ndĩ hakuhĩ kũrĩkia koguo ngwendaga tu kuga na niĩ nĩ ngenete na pastor niĩ ona ndiũĩ ingiuga atĩa auga tũtikaigue tũkĩmaka nĩ kũ arise na gũshine. Koguo gũtirĩ kũgwa gũtirĩ kũigua tũkĩhinyĩrĩrĩka tondũ Ngai ũcio wĩ thĩinĩ witũ ũcio nĩ Ngai mũnene nĩwe gũtũkinyia haraihu. So Chia, thank you for this opportunity na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asanteni. Okay, very good. Nguonete ta wahoria gakwa tondũ wĩna gaku. Thank you mũno. Tũhũrĩre mheshimiwa Emmy Rũhĩ rwega. Pastor mheshimiwa Emmy angenagia mũno nĩ tondũ we nĩ amenyete ũhoro wa kwa rais. Na ndarĩ guoya
na arũgamirie akiuga niĩ nĩ ndĩrenda gũtongoria, na korwo no aikarire mũciĩ ũgĩikara oro hau ũguo zubaĩte ndũngĩrĩ haha ũrĩ, kana tiguo? Koguo she's an encouragement to the young people. Guoya pastor wagweta ciugo iria nyuma nacio in the morning as I came here. Guoya muthenya ũmwe ndetirwo nĩ mũndũ akĩnjĩra guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ, na anjĩrire ũguo nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndathiĩte campus, tũbeca tũrĩa ndathiĩte natuo twa kũingĩra tũgathira, ngakorwo njũrũraga kũu na nĩ ndegete gũcoka kũ gĩcagi. Niĩ ũhoro wa kũrega gũcoka village ndinambia oro rĩu, ndaregete o tene. Koguo nĩ ndetigagĩra gwĩka harambĩ, tondũ ũramenya arĩa manabanga harambĩ na tũcai nĩ mũĩ ũguo twĩ matharau maingĩ mũno. Koguo ngĩrwo nĩ mũndũ tiga gwĩtigĩra, ĩtana arĩa magoka nĩ mageka atĩa, nĩ magoka. Na ndetanire harambĩ haha horo ĩno ya library, hau nĩho ndetanire harambĩ ya gĩthomo, na matharau mau nderagwo makoragwo harambĩ-inĩ no makĩrĩ oho, tondũ ndarĩhaga 60 o semester itarĩte kana nganyua kana ngakoma o bithi peke yake. Na rĩu mbeca iria ndarĩizire harambĩ o ciothe ndacicokanĩrĩria kĩona no ndĩhire semester ĩyo, na ndathomete semester ĩmwe peke yake, koguo ndarĩ na ingĩ 6 igũtigara. Rĩu ndeka mathabu ngĩona handũ hathi ndĩcirĩhe ciothe ithire rĩ, na kwarĩ gĩthurano gĩokaga rĩ, student elections, na ndabataraga kĩndũ gĩa kĩngĩrutwo no korwo no poster 2-3 rĩ, na gathuti kamwe ga gwĩka campaign rĩ, ngiuga guoya ũtũragia kĩ ũkĩa mũciĩ. Icio nĩcio mbeca iria ndahũthĩrire gwĩka kĩ campaign ya gĩtĩ kĩa academics affairs Mount Kenya University. Na reke ndĩmwĩre arata na andũ a nyũmba, ndagũthire thĩ agĩcora kĩ, agĩcora kamũndũ. No kumĩra na kwara ici nĩ kaũndũ kega, tondũ after ndagũtha thĩ hecora kamũndũ, ũndũ ũrĩa wamakirie hĩndĩ ĩyo ndekaga diploma na the university andũ mareka degree masters kĩ, na gĩthurano gitũ kĩarĩ kĩreke Mlolongo, kura ciatarwo igĩtarwo ĩngĩ ngĩkora ndarĩ na kura kĩndũ 1,000 na kĩndũ. Harĩa ndaikarire ngĩũria, yani urenda kuga kwĩna andũ 1,000 athomu mabanga raini ũguo mũthenya mũgima mona no ndĩmatongorie. Rĩu ndaigua andũ makĩnjĩra pole ngarigwo, inyuĩ nĩ mũramenya ũrĩa mũrauga inyuĩ, tondũ at first ndiretĩkĩria kwa mũndũ ũngĩka atĩa. No rĩu rĩrĩa ndamenyire ndĩna andũ 1,000 thutha wakwa ngĩgĩa na ũcamba mũno. Gĩthurano kĩu kĩarũmĩrĩire, rĩu ona ndiarĩ na mbeca icio ndarĩ nacio hĩndĩ ĩyo, no ndaugire ona ndingĩrũgama gatĩ kanini ũguo rĩngĩ angĩkorwo ndĩna andũ 1,000. Ndarũgamire gĩtĩ gĩa president wa Mount Kenya University East and Central Africa, ndĩna campus 3 nja wa bũrũri, Rwanda, Uganda na Tanzania na Somaliland, na campus 13 Kenya itarĩ ona ciringi. No ona ndambĩtie na mbegũ ĩrĩa ndorete kũ iria ndacangĩirwo kũrĩa, na andũ magũcangĩra bishop ona okorwo nĩ ciringi 5 marutaga makainũka makiuga mwana nĩ tũrekire atĩa, ũyũ tũrathomithirie, ona ndiũĩ nĩkĩ aracangacanga gũkũ taũni na nĩ tũthomithĩtie. Ũrogeria wĩtane cai wa kerĩ ũgaya nao matiganagia, na no hĩndĩ tũrekĩte atĩa. Kwanza rĩu nĩ aciari akwa marĩ andĩke wĩra, koguo nĩ ũraimagine ũyũ ũrerwo ũyũ na nginya aciari ake nĩ andĩke rĩ, it is bad. Na niĩ nĩ njũĩ haha kũrĩ andũ makoragwo wĩra no rĩmwe maũndũ mageka atĩa makanyitana. And I became the president of Mount Kenya University East and Central Africa. No ũguo nĩguo ndaingĩrire ndege rita rĩa mbere, tondũ ndathurwo oro ũguo nĩgetha test mahinya makwa. Ndaikarire ngiuga ndaigua ta kwĩna gathĩna campus ya Rwanda, koguo next week nĩ ndĩrabatara gũkorwo kũu gũtest mahinya ihenya ngĩheo mũndũ ngĩrwo gũthiĩ hana passport ngĩthondekithĩrio ihenya. Na mũthenya ũcio ndaheanĩte, ti ũrĩa maraheana, mũthenya ũrĩa ndaheanĩte ndarĩ airport, ngĩthiĩ ngĩkora rĩu tũ stairs tũngĩ twĩho, niĩ menyerete ici cia gwĩka atĩa, ici cia kwambata we stairs cia kawaida, no na icio ndimenyerete mũno. Ngĩthiĩ ngĩkora stairs ingĩ ireka atĩa, iretwara. Ndiĩ ndaconoka ũguo, tondũ kanyamũ kau ndathiaga gwĩka ũguo ũgathiĩ gwĩka ũguo, ndagĩka mũico no ndakĩgũire. Na tondũ twarĩ na mwana thukuru nĩ aconokire mũno ngwĩte stairs-inĩ, tondũ ndiamenyaga ũrĩa mũndũ ateithagia nyamũ irĩkũ. Ndagĩcokire kũigua nĩ irĩ rĩtwa rĩeho we,
no uguo niguo ndaingirire ndege rita rĩa mbere ngithie Rwanda. Riu ndamenya ndena mahinya riu kuma hau ni ugaikara ukauga ndakinya ndaigua na Tanzania ni hindi gwathuka makiria gukira uria na guku gwika atia na guku kuma. So guoya uturagia mundu na ukia na ndaheana rugano ruu tondu tiga Emi nie ne njui Emi wega muno na tiga umirire kwi mundu ukia gwiciririe ndi ukiahurirwo thimu wi kwanyu gicagi wiro we twaigua no ikarite gicagi muno wi village na twina wira wa admin ukatukuhe ati uraheo ni tondu uria wikarite gicagi muno. Nobody cares, nobody cares. Ndukigara nyumba uti uhorwo thimu ni mundu twaigua hutite na ni urahitie muno ni kuhutira nyumba reke ni tukacemania nayo guku ngakorora ngona kuringana na uguo ndarora njamba ino ni roneka ndirite kindu ngacoka muhuko ngeka atia no ko uma nyumba tutingicemanirie kana tiguo. Very well. Riu na gitio kinene ngwenda munjitikirie njite mheshimiwa wanyu wa guku mukoragwo nake uhandaga miti muno nona he hindi arahandaga miti oro hindi ingi nona riu ni njui ngwina miti mingi muno nasari-ini ni ndona haria karauma ngugaga mundu aroka na gake koguo ni ngwenda tukaribishe mheshimiwa Gladys na ruhiru wega na mheshimiwa ugiukaga ngucokerie ngatho cia mwanya muno ni tondu ni urugamite na kanitha uyu muno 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 utagwitikira haro cioka marurume ngwa icio ingi cietagwo atia memenyi oheni ona memenyi reke cikorwo hau ciothe cioka ndire ndona wenyenyekete tumuhure ruhi ni tondu wa gukorwo mutongoria njamba. Karibu mheshimiwa. Praise the Lord, church. Mwathani agocwo kamuhutire muno tugeithania iwega. Njitagwo Gladys Wambui, mama mazingira, na I'm very excited today. Pastor, thank you so much for the word. Kiugo timely for every one of us. Nitugukira, nituku arise, nitugu shine. Everybody will shine in Jesus' name. Ndimukenu muno muthenya wa muthe ni undu wa kuona ageni. Patron ni wega ni guturehera ageni na ageni moka kuguna na ni njui ni mutureheire kindu niguo tuhote gwaka kanitha uyu wa Ngai. Haha turi tiho twambitie na haha turi tiho tuguikara na ni tuguthie na mbere ni undu wa ugoci wa Ngai. Njuge onoko ndi part of the leaders onani ni ngukite ona kanyamu gakwa na ni ngwikira M-Pesa 10,000 niguo hote kurugama na kanitha na no tuguthie na mbere. I said I am one of the pillars na ni ndingienda kuona pillar area mwena uria ndi igicuha koguo ni ngwenda kuga mundu ngenda kunyongererwo kanyamu he 10,000 icio ciakwa ona ni ndingirega onako ni 50 bob oko no wina cio no ngene muno tuonganirire oko wina cio na ngikorwo ndihenya ni ngumwira tothe twi thigari ngumwira watuika muthigari ndugetigire getikire kuhingicwo ni andu ona bara neneha rituhe giginyana ni ugatoria watuika muthigari ndugetigire kire kuhingicwo ni andu ona bara ya neneha rituhe giginyana ni ugatoria ndukagie guoya ona kwahana atia giginyana no ugutoria. Keep shining in Jesus name. Thank you muno mheshimiwa. Tuthiete wega riu twakinya hau ndenda gwita njamba ingi ni ndiete ngimubatithagia kuringana na uria maundu make magithiaga maikarite na kuringana na haria twamenyanire tondu twamenyanire tene ndari president wake by the way koguo ni ndatirwo his excellency tene riu ngoragwo retired presidents mangitwo mucemanio aici nduĩ tutigarĩte onie na Uhuru
no ithuĩ twĩkaga atĩa, no ithuĩ tũthiaga mĩcemanio ĩyo ya retired president, na wĩra ũcio Raila aretha wa Africa. Raigua niĩ ndambĩtie East Africa, koguo rĩu no ndĩmũhe teithie campaigns, tondũ kaũndũ kau nĩ ndakĩmenyete o gabere. So he njamba twarĩ nayo kũrĩa MKU, na tũgĩkorwo tũkĩruta wĩra nake gũkũ kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ, na ona rĩu arutaga wĩra kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ, na ndĩmwĩtaga tycoon nĩ tondũ nĩ arĩ kaũndũ mbeca ciguaga ciĩ comfortable nake. No nginya nawe ikare kaũndũ mbeca irĩkanaga ciĩkĩ ciĩ nawe. Rĩu angĩkorwo wanyita no tiũgĩ kũnjaga ũũ, ona angĩkorwo nĩ mbeca no ũcoke kwĩ mũndũ ũcio, korwo nĩwe mbeca rĩ, no ũcoke kwĩ mũndũ ũcio agũkũnjaga ũũ. Nĩ ũkona wĩna 50, onokorwo nĩ igana ũkarĩiga rĩikarĩte kĩ, onawe mbeca ikaigua nĩ ũracihe gĩtĩo. Rĩu we kwanza ciakĩona ndakũnjaga, he kaũndũ acigaga irũngarĩte ũũ, na ndacigaga wallet-inĩ atĩ agacikarĩra, aca tũmaga mbeca ikaigua ciĩ comfortable around him. Koguo nĩguo ndagwĩta Bwana Kamau nĩgetha oke atũgeithie. Nĩ mũngĩongerera karũhĩ tondũ arutaga kũringana na ũrĩa rũhĩ rũroka. Thank you so much, my brother. Bwana asifiwe sana. Tugeithanie ũguo. Kutigetia kũnjĩra bye bye. Bwana asifiwe, inua mkono hivyo. Thank you so much, my brother. Rĩu ndiĩ ngĩtawo marĩtwa maingĩ. Rĩu ũkĩnjĩtaga rĩu akĩnjĩta ndũngũ nake. Ya kuja gũcina mbica. Nimeokoka. Njĩtagwo Kamau wa Mwangi, na ngabatithio ngetwo Peter, na otoguo my brother uga Karondo. Tumetoka mbali sana na yeye. Na kaũndũ karĩa atanakiuga, gwĩciria rĩrĩa agũire kĩndũ kĩrĩa twoire no Biblia. Nĩ ũririkanaga harĩa twathire we? In fact, pastor nĩ tũkũhoya mũno the near future kanitha ũyũ ũgĩe na screen nĩgetha Bwana Chairman he kabisa tũngĩekĩra haha. Mwone my brother, kĩgoti kĩrĩa ndarĩ nakĩo gĩakinyĩte hake wa mũrora, karũthĩa gatiaugaga gatiarutaga kabisa kega mũno. But we thank God, ndiakoretwo agĩthiĩ na ithuĩ, ametembea na sisi kwa yale yote ambayo tumekuwa tukifanya, and we really want to thank God. Pastor pamoja na washirika wenu and all the readers, we really want to applaud you and thank you for this milestone that you have made. Tujipige makofi sisi wote wana JCM. Na ndiye nimũgenagia mũno. Most of you are our friends. Tumetembea na nyinyi pale kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro na maũndũ maingĩ mũno. Rĩu ĩno kanitha nĩ ta ya His Excellency. His Excellency the King. Kwa sababu ukituona hapa, we really want to thank God. And mũkinyĩre o hau na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere akĩmũrathimaga. Vile vile hii kanisa ni kama ya familia. Mimi najihesabu kama JCM itaekele ya family, because as my brother know, Dongo Nemoi, your bishop, eta watia. Eta watia. And he's also a family member, na ni ndikimwitaga mama. So tuko pamoja nanyi, and God bless you. Na muthira mbere na gwika atia na gũtungata Ngai. Mimi nafanya kazi pale kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Nini niye kiko engineer. Ndio ni engineer. Kwa sababu nimesimamia mambo ya mabarabara na no tũragĩthiĩ na mbere na kũnyorokia kĩharo na mambo inaendelea ikikuwa hivyo, ikiwa mzuri. So God bless you so much. Muthira mbere na gũtungata, mũtegwĩtigĩra, and God will always walk with you. Mimi mwenyewe ndĩna ũira wa Ngai harĩa ndutĩte na gũtũrana na Ngai andũ aitũ. We always say that kila gĩothe twanjĩrĩirie na grace ya Ngai, it can only be sustained through the grace of God. Sindio? Because iko wengine wetu tukibarikiwa, we always tell people that sisi tulianza kwa kanisa. Karodo anaweza waambia vile tulikuwa tunaomba tukiwa pale MKU. Kila mahali tunatembea, kanisa ya fellowship all over. Hata baada ya kuingia kwa siasa 2017, hizo tutile twatiga Ngai. We've always walked with God, because even what we have, it is only by the grace of God. Sindio? Ya pili na ya mwisho, we also want to thank our able mheshimiwa na tuzidi kumuombea, because we always tell people na tunajua ya kwamba huwa mnatuombea. The only reason is why we are supporting the young people. Nataka niwaulize, ukiingia pale kwa ofisi ya mheshimiwa,
99% of the people who are in that office are people below 35 years. Si ndio? Tukiangalia Kiharo saa hizi, hata mheshimiwa kama anaondoka, kunaweza kuwa na gap. Because he has always ensured that he has mentored sisi ambao wako chini yake, na hata saa hizi akienda kule juu, kuna jeshi ambao iko nyuma yake ambao inaweza endeleza hiyo kazi ambao amekifanya. Si ndio? Na wako tu hapa. And we want to thank God for that. Hiyo ingine wataka kunitaga tycoon. But ni vizuri because we work together. Pastor, kwa account yenu ilikuwa nimetuma 20,000 lakini kwa sababu ya hiyo jina tycoon nitaongezea 10,000. So 30,000 na muendeleze hiyo kazi. God bless you so much. Ithe mutu ndare to ru niri yaga we. Kodi na mwe to guore mwana to gimana less 10,000. Ni atia. Billionaire. Ndakuongerera ritwa ringi ndu ukiongerera kindu. Thank you very much. Tuthiete wega muno na tuthiete tukirikiriria. Noguo kama uga nima, we used to pray and we still pray. Tore nake Thika. Pastor Dan, ithuĩ Thika gũtirĩ handũ tũtathiĩte ũtukũ magũrũ. Kĩndũ gĩtagwo prayer walk. Gũtembea kũu kũhoya at night. Fellowships nini, and we still continue with those things. Tondũ andũ monaga andũ gũkũ magatua atĩ nĩ kũgwĩra ti kũgwĩra nĩ kwĩhitha thĩinĩ wao, thĩinĩ wa Mwathani. Mũtikarona kũu mũno twĩna mũgeni twetereire akinya nĩ ngũmwĩra rĩu nĩ ndĩ na maũndũ mũtikaigue mũkĩmaka kana tiguo. Very good. So gwa kahinda gaka ndĩrenda kũmwĩtĩra mũndũ ũngĩ no nake no example ya kaũndũ kau twaria ga kũjituma na kwaga guoya kumĩra athire akĩrũgama gĩtĩ kĩa MCA taũni-inĩ nene mũciĩ mũnene wa Nairobi, akiuga nenda gũtuĩka MCA na andũ makĩona tarĩ itherũ, no Ngai akĩmũteithia. Rĩu ona ndatuĩkire MCA wa hau peke yake ndaga kũrũgama, rĩu akoragwo MD wa gĩkundi kĩnene kĩa Radical bũrũri mũgima. Check. Very good. Tene twamwĩtaga Ndung'u no rĩu kuma agĩũka JCM atuĩka council member njigua etagwo Ndugu Yusufu. Etagwo Ndugu Yusufu. No nginya mũndũ agathiĩ akĩroraga maũndũ kũringana na ũrĩa marathi macenjetie. Ona Ngai eta andũ nĩ amacenjagĩria rĩtwa. Hau githĩ ti hega? Very good. So twĩna ageni maraingĩra. Ageni acio maraingĩra mona mũndũ mũramenya mũhũre rũhĩ. No mwamenya hau. No mwamenya hau. Ate mwamenya hau. Betia ke. Ate betia ke. Tutikihura rũhĩ rwega. Karibu sana Mheshimiwa Betty Sawa. Very good. Gakwa gashoka. Very good. Asante Ndugu Yusufu. Karibu sana Mheshimiwa Betty Sawa. Tumuhũre rũhĩ rũngĩ. Thank you muno. Nĩ ndakena muno nĩ gũkuona. Nĩ tondũ nĩ njũĩ wewe mũtongoria ũigaga irĩko. Program yake ĩkũnyitanĩte kũnyitana. No anjĩra ona maũndũ maikaire ũrĩa maikaire kana ũguo maikaire. Nĩ ngũgeria mũtanarĩkia ngoro ndeka atĩa. Ndakinya. Na rĩu nĩ ndetĩkia ũhoro ũcio no angĩ. Atongoria maigaga irĩko githĩti atongoria ega. Nĩ mwendete Mheshimiwa Betty Sawa? Mũmwendete ta kĩ? Yeah, very well. Thank you muno. Koguo njĩtĩkĩriai na gĩtĩo tũnyite ũgeni MD witũ wa Radical Mheshimiwa Carol Nimo. Irinda rĩu mũrarĩona atĩa?
irinda rĩu na beti no wĩ sawa makĩria o nĩ beti othe irinda na beti no wĩ sawa nĩ tondũ atarĩ araruta kĩndũ nĩkĩo mũrageria gũthondekerera. Karibu sana mheshimiwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Pastor Dan na pastor othe a kanitha, Chairman Karondo, our women rep Betie Sawa, Adrian Kamotho, the president's lawyer, nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩega? Ona niĩ ndĩ mwega, Jesũ nĩ anjigĩte na I'm very awake. Pastor, thengio mũno nĩ ũrĩa watũhunjĩria. He handũ ndĩronaga nĩndĩracũngaga no after ũmũthĩ kaingĩ cũnga rĩngĩ nĩndaregana na ndeto ĩyo. Itanauga maingĩ mũno. I'm sure we have so many radical members here. I acknowledge you and I salute you for coming today. Thengio mũno. Njĩtagwo Wairimu kana Karo na nĩ ndaheirwo wĩra wa gũbanga youth Kenya ĩno. Na mwandora ũguo hana kidogo no reke ngwĩre ithuĩ tũrũaga ĩrĩa yakaganaga ya blue ũguo pastor kugaga. Na harĩa tũrorete no nyende kwĩra youth itũ nĩ tũkĩrei. We have to be very awake. It's our time to arise and fight for what is ours. Tũtũire thukuru tũkeragwo atĩrĩrĩ, you will be the future leaders. You are the future leaders. No ngoria atĩrĩrĩ, kai thukuru ĩno graduated. We have graduated and it's our time to take our position. Koguo niĩ ndĩ haha ndĩrenda gwĩta jeshi tondũ jeshi ĩrĩa ndĩrona gũkũ nyingĩ nĩ ya youth. And congratulations Pastor Dan, nĩ ũhotete kũgucia youth kanitha-inĩ na sadly generation ĩrĩa twĩnayo matiretĩkia Ngai. No rekei ndĩmwĩre ona niĩ ndĩ haha nĩ ũndũ wa Ngai na gwĩtĩkia na tiga nĩ Ngai ndingĩre haha. Koguo twĩtĩkie Ngai ona tũgĩthiĩ kũrũĩra mbara harĩa tũrathiĩ nĩ Ngai ũgũtũtongoria. Pastor Dan, asante for mentoring so many young people here that I can see. Na niĩ ndĩrenda kũmũtũma kana ndĩna ihoya tũhoerei tondũ youth harĩa tũrĩ tumesema we are radical and it's our time. Tiga ũguo twĩragwo rũciũ, it's our time and it's today na nĩ tũkinyĩrirwo hau. Kĩharo mwena atongoriega mũno Betie Sawa, mũtumia ũtagũagũaga ũyũ ndĩmũroragĩrwo ngauga Ngai hau. Ndarora mwena ũyũ ũngĩ ngona ndĩ nyoro no ũcio nĩwe tugĩte na niĩ ndigũagwo na ndihithaga kuga ũcio nĩwe tũrathura na niwe twĩtĩkĩtie mawega marĩa mothe ekĩte Kĩharo hata sisi niĩ nyumĩte Gatũndũ nĩtũrenda kũigua ũguo na tiga ũyũ nĩwe wanyitire guoko ũguo akĩgucia akĩnjĩra atĩ tiga gũcũnga. You have something and you can push. Chairman, on this altar I want to say thank you so much for the many platforms you have given me and for believing in me. Hena mũndũ harĩ ũkwĩrwo wakiri Adrian Kamotho, and this is a testimony. Adrian Kamotho gave me a responsibility that is bigger than what I had ever imagined I will do. Wakili Kamotho, on this altar of God, thank you for believing in me and ndacokia ngatho mũno. Pastor Dan, nĩnjũĩ nĩ ũhoyagĩra thiĩ na mbere gũtũhoera na mũhoere youth. Aciari aitũ tũhoerei, reke rĩu inyuĩ mũrĩe fruits of your labor, reke rĩu tũmũrore nĩma. Thengio mũno, Ngai amũrathime. Indo cia niĩ mũkarabati ũmũthĩ icio mwaigua nĩ mbeca cigana? So mbeca icio na irinda rĩake nĩkĩĩ gĩ sawa? Ndona mũrĩ ũgĩ mũtiretĩkĩra kũhĩngĩcwo mũraikara mwĩbangĩte. Very good. Ndĩraikara ngenete. Rĩu nĩ muona irinda rĩrĩa maitũ witũ wa kaũntĩ ekĩrĩte mwarĩona atĩa? Rĩ sawa? Irinda rĩu nake no wĩ sawa? General rĩu wĩ sawa i? Thengio mũno. Aranjĩrire ndangĩtĩra patroni gũkũ ndangĩtĩra na thengio mũno nĩngenaga nĩ karibu sana bwana director. Ndĩmwĩrire o ũrĩa mũrongerera rũhĩ noguo maũndũ mekaga atĩa? Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. God is good.